Yes, ne arutwa Jesu. Na mamukorire makimwira tuonie kuhoya. Yes, na gwiciria runuro rwimbo ruria endi githukaraina. Yes. Ciugo o iria amerire. Nicio icio tiga hau muico-ini ri. Hau muico-ini Jesu ndari hau. Hau atiari ho. No ugungi arauga ri. Ucio horo wa mama. No menyete riri, arutwa Jesu matiathire kumwira atiriri. Tuonie uria turihoyagira andu. Aca. Amerie mamwire tuonie uria turikaga atia. Turihoyaga. Nake Kristo aikimaruta kindu tugitaga ihoya riri na ni ihoya riko ririega muno, very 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 strong. Yes. Na andu aingi matiruthagira namo na matiwe kuriuga ona matire bataraga tondu matikere kindu makibataraga ngakuma na kou yaka mwena ucio nimehotete nimerutanagiria muno ungikorwo ndu ya wabathari nithiuga ndu iganĩtie ona toi kuhoithio ndungi nĩkoragwo rĩkamĩte mĩena-inĩ yothe is full. Yes. No anyita ona riu ihoya riu ũrĩkĩtie kũhoya ri ndũbatara kuongerera ona tarakĩbatara kwĩra mũndũ akũhoere ndũrabatara by the way ũngĩrĩhoya no rĩhoe na ngoro thuthiku na iheanĩte ri. I don't think that you need your wolves. Yes. Yeah. In sheep skin. Yes. You don't need them. Yes. We niwe ũrebatara tu wĩtware hau na nĩkĩamĩre tuonie uria turihoyaga thitiguo. Yes. Riu we ndũĩ kũriuga riu ihoya riu kanitha wanyu ona ndũriugaga. Aca no mugaga ihoya rĩngĩ moyaga mangĩ mandagĩka mama mathaa merĩ ihoya rĩu kanitha wanyu ihoya rĩu mwĩragwo atĩ kuga ihoya rĩu nĩ kuga ndũĩ kũhoya. Atĩrĩrĩ ũrakĩigua nĩ arutwo marauga marera Kristo show us how to pray. Yes. Wanyita nake agĩkĩmonia agĩkĩmera ũrĩa mariugaga our father who's art in heaven, hallowed be thy name. Gũtwarithia na rĩu kiugaga nginya rĩaragia ũhoro wa kuoherwo mehia na rĩkari ũrĩa ũkũhota gũikarania na mũndũ na ũkamwĩra akũhe irio ciaku cia o mũthenya. Kũheo irio cia o mũthenya karĩ kĩngĩ ũrabatara. Kũu nĩ kuga atĩ arathime wĩra wa moko maku ũheo kira kĩrĩa ũbataire nĩ kĩu ũbataire ũheo. Yes. No rĩu tunyumba tutu twa biacara tutigarite hiare ni there wangera ati kuhoya ihoya riu kuga ndũĩ kũhoya nĩguo makwĩraga. Yes. Na macoka makwĩra nĩ ũrabatara ihoya rĩna nginya thimo ndũbataire kũhoya less than 1 hour na ihoya rĩrekĩra ciugo iria cio na ndũkana no hoye ũndũ nginya andũ nĩ maraigua kĩhoya nĩgetha maugage atĩ nĩ kũnegena ũranegena atĩrĩrĩ nĩgetha Ngai igũrũ akaigua ihoya rĩaku. Ũyũ ruta ihoya rĩrĩ wone kwĩ maũndũ maingĩ mũno ũtekũbatara. Yes. You won't need them. You won't need them. Tondu ihoya rĩkoragwo rĩ ihũnu rĩ wholesome rĩna kira kĩrĩa ũrabatara kwĩra Ngai. Yes. No rĩu thĩna nĩ atĩ ndũrĩ ũĩ na ndũrĩ mũithĩramu. Aca wĩ mũkristiano na ndũrĩ ũĩ ũguo rĩngĩ na rĩngĩ na nĩkĩo nawe ũrĩtũraga wĩneanaga kwĩ moko-inĩ ma kũnyariri kũnyariri marutĩtie na arĩa makoragwo na tũhiũ me kanitha-inĩ. Kanitha arĩa mbere hakoragwo na andũ mena tũhiũ metereire kũrĩa ng'ondu cia ithe witũ gacagũrwo ĩrĩa noru ona erĩrĩ gatagatĩ-inĩ wacio erĩrĩ agĩndĩ Ngai arakarĩte na ndĩreciona rĩu ti mũkenu arakarĩtio nĩ rĩrĩ nĩ arĩithi rĩrĩ ng'ondu mahinda-inĩ macio. Yes. I think it is in the ibuku rĩa rĩrĩ twĩtaga Ezekiel was not just a minor, he was a minor prophet. Yes. Ezekiel maũndũ arathire marĩ ma bata na mega mũno na nĩ arathĩire andũ acio. Reke thomere Mũthoni nĩgetha akaiguaga athiĩ nyũmba-inĩ icio agaikaraga ehũgĩte akarora nũ nyitĩte kahiũ akarora nũwe mũnoru thĩinĩ wa ng'ondu-inĩ icio akarora ũrĩa ũikaire ng'ondu-inĩ icio ingĩ ona yacagũrwo kamenya thikĩrĩria nĩ Ezekiel 34 yugaga atĩrĩrĩ from verse 7
Tondu cio inyua riithi ayari taiguai ndumiriri ya Jehova. Mwathani Jehova oigite atiri, o ta uria nie nduraga muoyo ri, kuona ati mburi ciakwa ni ituikite nyamu cia iguima. No igua mburi ciakwa ituikite ki? Nyamu cia iguima. We hara kanitha-ini ri, ni wega kwirora ka no enota no koria atiriri tondu ni mande Ndi nyamu ya kũguĩmwo. Ndi nyamu ya kũguĩmwo ri. No nyitĩte ota. Ũkamba ũkarora kana kwĩna nyamu ingĩ nene kana nĩ ĩrĩa nene. Ona mũguo ũkĩte ũkamenya nĩ ĩrĩa nene. Ningĩ mbũri oro icio ciakwa igatuĩka nyama cia kũrĩo nĩ nyamũ ciothe cia gĩthaka. No menye, let me tell you. Yes. Uyu ni Ngai uraria na Ezekieli na araria tondu wa arithi a hindi iyo. Ona ikira ona thaa ici urore atiriri mburi cia Ngai ri mburi ciake ni ituikite nyamu cia iguima. Ninge mburi oro icio ciakwa igatuika nyama cia kurio ni nyamu ciothe cia githaka. Riu wikire hau nyamu ciothe cia githaka, wikire hau tondu tuguimitwo na turario na miena yothe ni undu wa uria ciagite murithi, because nona ni undu wa uria ciagite ki murithi ni Ngai ari iguru ni arona aikia ritho ri akona ngondu ciake ni itiganeirio na irario from right, left and center. Yes, tiguo ni aguimi tondu menye kwi mundu uraguima kiwanja gitagwo Sha, araguima mutitu witagwo Sha, kwi ungi uraguima mutitu witagwo housing levy, kwi ungi nake uraguima maguta-ini, na riu kwi uria riu mukari piu ugwetagirira Sadi, ucio riu niwe moru piu. Ucio niwe ki moru piu, tondu ucio riu ni ehithanagia na agetua ndari kahi tuhiu tungi ni tutui no he kamwe tu gakoragwo kahithitwo. Agacoka akauga atiriri hau mbere ni undu wa uria ciagite murithi, ona ikaga gucario ni arithi acio akwa, no arithi acio ni kwirithia merithagia o ene na makarega kurithia ng'ondu ciakwa. Tondu wa maundu macio inyua arithi aya taiguai ndumiriri ya Jehova. Mwathani Jehova oigite uu atiriri, ndi wa kuhurana na arithi acio, na ningetia mburi icio ciakwa njoke ndimatigithie kurithia mburi icio ciakwa, ona kana arithi acio macoke kwirithia o ene onari. Nacio mburi ciakwa ndicionokie ndicirute kanua-ini kao, nigetha itikae gutuika nyama cia kurio nio. Bata gwikiria hau athani anathime cigo ciake. Riu na githi tiuthi ugatuirie mutungatiri waku okana kayukana ore kana we nyama ya kurio niwe takeigue turauga kana kuri mugu areikia ukororeire iyo gakwetia kamotu orore thiini wa kanitha wothe mutungatiri na muka no maratoka thiku ici ona no maraikara maica wega inyua ya ngiri mwathio na mbere muhinyiririkite mwathio na mbere na gwika atia na kuhinyiririka tondu mamenyire the art itagwo the art of prosperity gospel, where it is only them that prosper at your expense. Na cokete kuigua thiku ici nginya ni maraumira makauga uria magite mbia matongete wera atiriri wera no ego gaikia ritho raundi no kamenya kwihoera ihoya ta riu maya mangiona no utigane namo to nginya uhoerwo ni mundu tondu no cio urakohera nduramenya kuria atinda na gwiciragia atia na we ni uramenya wetu gwitwara mbere ya Ngai na ndi mathia State House makaima na gatume na no ucio wetereria kurutio kombo-ini ucio no wetereria kurutio kombo-ini aguthaithanirire kwi Ngai na uthaithanire na arie na thirikari agicomoka kuu maigira moko matheri no makiuma ri gatume wame na gatume he uri rega Ngai nake ni araiga atiriri nigukana ningumatunyukithia mburi ciakwa tondu ni macireire muno ni macireire muno na umenye ihukanio iria iroka. Let me tell you, and I'm telling you na haa ujitikia kata ko Ngai no atuhe miaka
no wone change ira Ngai egwika thina na to bururi uyu ni thiini wa thi ino ni thiini wa thi ino tondu ni arathi arutite wira ndugeci ati ndararuta wira na nikio urona kwambiriria kugia na movement irathi igiukaga iundu cio iana tarire thaji ona ya kanitha maundu people are now ati andu ni mara challenge even some of these doctrines ni ira challenge Kodo mutungatiri wa kutangia moririe kiro ni akuga nduka no kaigwa ni andu ni maruga makaga hau ndureka wega mutungatiri matimwira no maragiria nja ni tondu mwe no ukijirwo ndiki ni horo yes maragiria nja agigera hau agerete ri kanitha ni uguthira uyu kanitha ni uguthira andu ni maguthama kana andu mage guka kanitha na ngitwetia pesa last year na umuthi ona mithira twakihandire ni tukiri twaria kindu Ero ya ciaria coka riko. Atwetia mbeca ingi. Na no manager gakigina gikiari wiki. Manzuru. Wiki Manzuru uguo. Akwira kindu kia mbere red flag. Ya kanitha na biashara. Ukena kumenya biashara. Ni hari ukaigua uigue ni mundu na mutumia wake. Bakome hau. Yes. Ewe heria maundu mangi maingi na muka thi muhure. Wagweterere. Bajeterere. Muka thi mujeterere. Chetera yo. Ate kanitha cio nukona kindu uria ukoragwo nakio ni muthuri ucio na mutumia ucio muthuri ucio acio no mathia na mbere gu prosper mugundu uria mwagurire mutiwe taitu ikoragwo ku ikoragwo yandikitwo muthuri ucio ikoragwo yandikitwo muthuri ucio ucio ni stealing in the name of the Lord na maramuia mwe family acio mokite matari na itheru muthuri ena njora mukena kahiu ga kiune atreta era kahiu karia ga kiune muka mamonyoge wa munine momorwo sare ure muru neige gwake uria oi na witikio uria weo uria witikitie we no ikare umenyete ati gwe ciurio korio Ngai akurore ogwo eheria uyu haha gamba nainai ate time eheria uyu haha aya asante.